kariko koga cenjetie muno thini wa family thutha wa maundu gukorwo magicenjetie na mnya maundu macenjia rimwe ta wendo ni wongagire na tenda kumenya andu ta wendo andu itura akajuge wa mbere ndari na thina wa irio cianda ngwiciria na riria mokire ni mukorire andu aingi meguku thini wa ground yakwa na ni mukorire makiria na ndagoca ngai ni tondu kindu gia kuria gitire kiaga thini wa nyumba ino secondary thayo ukeingiha thini wa nyumba ni tondu ciana iria irari nja already thini wa compound yakwa na ngwicia ni mucionete ni undu mwina wira wacio thirdly ni ngicokeria ngai ngatho ni tondu uri andu aitura maranjoete kana maranjoyaga riu ni makinyete handu ati thiete kambi uguo uraigwa o nyina maina riu nginya ciro tondu we mukoro ni aheretie uritwa the kambi twi ria iho ni mai ni maina riu ciro ngwiciria ni mutunye mamuraka ni maina no ngera ngai kiu ni kio ni tuge tene ndirari na ihinda ria kionereria kionereria ni kuonererio no no kou kanyoba kau ni ka nyina maina no tha ici ri ni kionereria Agatha Shemwanya, mweri wa Nili Digital, Kikuyu Trending News, Castro Media, Jemwe Gai TV, hamwe na Acentro Media. Gunyite ogeni mnenye wa omothi na tukure heira mama maina, tukite kwa raniria na kigoku kinogi na Ivasha tumenye ihihi kumari ya tuwele gainere. Mage kore to mahana atia hamwe na family yake. Jitikidi ya goro gemunyita ogeni mnenye wa omothi mwenori ya gitukire na muhia wa maige. Hi mama maina. Poa sana. How are you? I'm fine. Tuongeleshe kizungu kidogo. Hapana. Haria igekoyo ni ede mokikoyo. Haria igekoyo. Ede igekoyo. Mere, we are coming live to you from Kikuyu Traders News. From Kinungi. From Kinungi. Hapa, haa, Kinungi shukuru ine. Center. Nekuwa wito. Na nekuwa muhe wa maige mokire. Negeza ma continue kuzina bere na ruganuru wa maina. Na nekio mokire. Na nedimo nyitete uge ni nyuwate muramu irorera. Na muraje dorera niye de mami wa maina. Nige muga hithi ya zainu wa muadha nige hitheka inyuwate muraje dorera. Na all of things nige uga gaya mua barari ya makeria ya muno. Inyue Kikuyu Traders. Ni tondu ni mundutite handu hariku muno tondu ni nyumwa ria mbere ku make uhoro wakwa wa maina gwakwa na kuma hau ni nyonete ugaruruku munene ngwiciria ono mwangora tiguo mwangorete yeah turi amaku okay makora family jajamuku ni tondu ngai ni akaga na kuma ndu uyu wikike ni nyonete magegania maithe witu ni tondu o muthenya nyonaga ugaruruku o muthenya ugaruruku na ti ugaruruku muru ni ugaruruku mwega koguo ingiuga inyuothe munyititwo mukoretwo mugitambrukie guoko kwanyu iguru ria family ya maina ngai wa muoyo aromurathima secondary Kikuyu Traders ngai amurathime muno na munene wanyu erwo atiriri irathimo ni egucione ndacionete ata ni egucione nyingi because ni akite maundu ma magegania ona kumuriris muke kwa maina in second run yeah ngwa maina ni ukoretwo ugikigita ma fans aingi muno kuria nenda-ini maugire you are very hard working gayo na durarira ni kwendo moka mundu akarira mathina mugire we na durecokia ugire urafatara okunyitiriro mafansi atondo ne ingiri tabome kiugo no mereka undu ni ndamugeithia thini wa mwathani geithikai ni ndirona muri ingi muno ona ria mbere ndamakire no ndina maka tondu riri ni undu donete uikuo no ndu no ame ndu ngitinda ukimaka riu ni ngite umiriru ni tondu wa kuona maundu maingi mega magiuka riu nginya ngagia umiriru na ngako de strong thini wa undu ucio na korwo ona ni ndiraca njamuka hanini ni tondu hindu ingi ni ndiraikaraga ngamaka no riu ni ndichonjo ndichonjo ndifiti githie na mbere ri kumahinda tena riria yakorirwo ikimenyekana ikabere kau kari na hau thutha ri hindiu kana ni wakoretwo uri na mwihoko kana ni wamenyaga ati maundu ni magakorwo maikaire uria maikarite muthenya wa umuthi kana aca ni ndi ona ndiespektaga no gukinyirire undu toyo ukinyiririkite ihinda-ini riri ni tondu ni ndecokagia muno na ngona ta ngai ariganiirwo ni nii no ni nguga ni ngumuhe kaundu kanini muno ndekire mweri imwe tukiroka mweri imwe thaa kenda ni tondu ni ndathire
he wiragwo kuruga mwaka ni ndiathire kanitha no ni ndarugithie mwaka gwakwa ndioni no he ihoya ndahoire thakenda na nderire mwathani angikora niwe munyobi na mubi ciana ici na munyiti na ukahe family ni ingienda ugaruruku ni ndarikiire muno na handu hakuhoya ri mundu ahoyaga ihoya rigathi thuru ndambire kureherwo tutina gatina gwa gatina na gatina ka mbere ngwiciria muhia ni muguthikiriria tondu tutihotire kwaraniria ihinda inene ni undu wondu yu happen riu ni ndirona undu ucio uroka wi ukinyanirite iguru ria gwicokia muno na kurira maithori maingi muno tondu ni ndokirire ndekorire ngirira na ndiramenya kiria kirandiria no ni ndacokire ngira ithe witu aiko ni maithori magikeno ni makiri karibu gwakwa no ko ni maithori makieha ekire muhaka gatagati ka maithori mau nanie ni ndacokire ngirerwo muhoro wa mundu kiria gikoragwo kibata muno thiini wa mundu ri ni kindu gitagwo ngoro na ngoro iyo ri ngai ni amiendete muno ni tondu ni amihithite tondu ngoro tiri ithori tho ni ona kamuti goka giga tiguri thesa ini urugithe ni tigu thesa gutu yani ngoro ikoragwo ihithiku ngirwo ngoro ino ikoragwo e thiini wa mundu na ngoro no nginya ihuthire thakame secondly ngoro no nginya ihumbirwo ni nyama ngicoka ngirwo undu wa gatatu ngoro no nginya ihumbirwo ni ruwa icio ni ndo cigana ndakwe thiri process cia iria ndaheirwo horo wa ihoya riu ria mweri kenda ngicoka ngirwo nigetha ruwa ruru humbirwo ri no ngitarwa mundu enjaga akoragwo hana atia ngicoka ngirwo nikio ndaheanire nguo cia kwihumba teno muhia wihumbite ihumbire mwiri ucio na uhithitwo na indo mihiriga itatu ino ni ici ni nguo plus ruwa plus nyama iria ithiini wa ruwa plus thakame na ngoro ngirwo uturi te uhoete no nduri wanjira kiria uhendaga ugaga ucenjeria muturi no gucenjeria muturi atena nduri wanjira ngwikire atia ndatwarirwo withini nyumba ngirwo wa mbere ndagwati uhoro wa ngoro koguo kindu kia nyumba ri kiria kia fasta hasari niki ni indo cia thiini kuma indo cia thiini ri no nginya ngai aihe rugiri rwa keri rwa kukunika ucoke uthi ndia gatatu ruririgo rwa nja arabu ucoke uheo tondu riu nyumba ni arika riu ni nyumba ng'ima ndugamu no riri wamiiga kiweru-ini ni waiga kiweru-ini ri nigetha indo ici ngai egukuhe uici hithike ri ekire ruirigo fence undu ucio the first process ni nyonete tondu thiini indo kuri andu makiugite ni mekurehe na ngai wa mwone kumurathima mukirehe indo kindu gia kuhitha nyumba iyo ri ngwiciria ni mukuonio haria nyumba ikinyite ruirigo rwa thiini ni rwikire ona rwanja ni rwikire ona gutuika ni rutigitie ni bado ni tigitie indo icio ni ndirona iria ngoro iria na ki ni iguka thiini wa nyumba iyo ngakiuga ni muguthi na mbere na kwirorera undu ucio ni tondu ni ingihoya ona muhia mukanda kumenya muno uria nyumba irathi na uria maundu the first minute magathii ndagika ya mucio ndui no mugokana ni mukoo ni mukera andu ni ma undu ucio ni murikiriru nikio ndauga ndimumenyithie hatu kau kanini ndatema ni tondu no tugukorwo tugiikara na Kikuyu Traders News tugigithii na mbere ri no tenda kumenya atiri ni kaundu kariko kau gacenjetie muno thiini wa family thutha wa maundu gukorwo magicenjia ndetie na mnyama undu macenjia rimwe ta wendo ni wongagire na tenda kumenya andu ta wendo itura akia njuge wa mbere ndarĩ na thĩna wa irio cia nda ngwĩciria ona rĩrĩa mokire nĩ mũkorire andũ aingĩ megũkũ thĩinĩ wa ground yakwa na nĩ mũkorire makĩrĩa na ndagoca ngai nĩ tondũ kĩndũ gĩa kũrĩa gĩtirĩ kĩaga thĩinĩ wa nyũmba ĩno secondary thayũ ũkĩingĩha thĩinĩ wa nyũmba nĩ tondũ ciana iria irarĩ nja already thĩinĩ wa compound yakwa na ngwĩciria nĩ mũcionete nĩ ũndũ mwĩna ũira wacio thirdly nĩ ingĩcokeria ngai ngatho nĩ tondũ uria andu aitura maranjoete kana maranjoyaga riu ni makinyite handu ati thiete kambi uguo uraigua o nyina maina riu nginya ciro tondu niwe mukuru ni aheretio ritwa the kambi twiria iho ni mai ni maina riu ciro ngwiciria ni mutunye mamuraka ni maina no ngera ngai kiu ni kionere ni tuge tene ndirari na ihinda ria kionereria kionereria ni kuonererio no no kou kanyumba kau ni ka nyina maina no tha ici ri ni kionereria ki menyithia
tena ndirari kionereria no kwa ihinda riri ndi kimenyithia tondu ni kuonanereria korona nagiririo no ru ni marenda gukuhiriria mekire uira ati ni ati undu uyu ni ura happen na ni uhatanite na ngauga ngai wa moyo aromurathima muno ni tondu gutire kiambiriria gitari kirikiro na gutire undu umaga ngai na thutha ni nguga uyu ni mabiko manene ati giki ni kiama gugita kiama na no jetereire ngai unigire ki ikuria kwihumba wega bado riu na uria mwakorete ngwiciria maundu ni maroneka ni megega na bado ukihingurwo ngwiciria ngakorwo de hanena nene na iguru gukira undi ngiuga ngiuga inyu eroreri na nidiramucokera ringi na ringi ta tathii na mbere na kwirorera Kikuyu Traders News tako tukiaraliria na mutungatiri wa mundu ugwitwo Maina ato arako aikiguo wega ati mucirika wake omwe ni atuikite ta kionereria ati kionereria kia uru kia mawiko ma ngai urakorwo ukiguo ati kuonani uratuika wako we inspiration kuri andu aria makiri kuri kanitha-ini ituura-ini ukiguo ati ndirakorwo ngiigua wega na ngaigua nginya ni maroria maroka makanjuria nyina Maina nigetha undu uyu ukinye haha ri wathiri atia ngamera ni ndiuwi amu gutire undu umaga ngai na igoti na nie ni undu wangorire na wigukorwo ni undu ri ngikorwo ni mawega na ni tondu ihoya riria riamwe ria thakenda ri ngona ni ngai uracokia resort ya ihoya riu na mwe kwa mwe no igwe ni mweri da hoire thakenda tukiroka mweri imwe no by thakenda mweri imwe ri thakenda mweri imwe da hoya thakenda cio tuko no tha by thakenda utana tuka ihoya ria mweri kenda ri thakenda cio tuko ngitukiruga mwaka mweru no twaruga mwaka mweru o muthenya o mweri imwe thakenda ni ndoneta icokio ri ithe witu gwa kahinda gaka Maina atarari kuo ri hino twende kumia inyu ta family ri imeikarire irari atia Maina atari kuo we no makire na ngamaka tondu ndigwiciria aya magiuka ni makorire airitu akwa agima ho no othe mego kuciana ciakwa ciothe cia Maina ciothe iguku kwa Maina ngona ni mara ngona o ni marakena makiona kaundu gaka ni kega aya ni tukoretwo na cut kidogo ni tukoretwo tukiona okay kuma maundu ma maumina tugiuka ri maundu maingi ni makiko tumagithia na mbere ni tukoretwo tukiona nginya ta kwagire na kamwako na Maina ni turaigure ni arathiete thibitari ndio kana to update ku ciegie Maina ugima wake wa mwiri na ucoke uko gitu update nginya haria mwako ugikinyete ni undu wa mundu ina kuja urakienda kumenya ngwamba kumu update uhoro wa Maina wa thibitari ni tondu ni atwarirwo ni Anita thibitari na atwarirwo ni Anita thibitari ari na thina muno wa maitho ni tondu ni aroraga handu ukona nginya ndahota kuona wega ukona ni arona nduma no ni atwarirwo ni Anita thibitari ni undu wa maitho no ngoro bado tukiheo thutha wa 14 wa thiku 14 ni tukumucokia thiini wa thibitari nigetha arorwo ngoro yake ni tondu rambite guturwo maitho tukiheo thutha wa thiku 14 tumucokie ni undu wa ngoro riu hau hangi ni nyumba nyumba ngwiciria kuma hindi iria undu uyu wakinyire mtandaoni waki hindi iria karangu okire ni okire na kiambiriria uhoro wa mwako na aoka muthenya uria okire muthenya uyu ngi no nyumba yathimirwo na kwa ihinda riri na ndagika ino irathi rento ni tondu ni rento erohwo that is icio ni thiku ni ta wiki imwe koguo nyumba no irathi wega ona ndagika ino ino ndagika ino kwina mafundi ngwiciria no kiroro guo ni urona mafundi no maraka koguo mwaka ni urathi wega tugithie na mbere hiyo ndio undu uyu wothe gukoretwo ukuruta undu uri kuthini wa muturire ni ngai ndirakenera ni tondu ni ahete anja ya muturire urire ni tondu no wirore winyarare na wiyage no ndarora thiini wa muturire wakwa ngona ngai ena undu munene muno arandire kunduta ati ngai no akurute kindu ini hatari kwiragwo from nothing agutue something ati umuthi uyu ri Maina wakwa na ehanite tarwe president ni tondu no kaitura ria kinungi muthenya wa umuthi ahanire tari gukungwirwo arakungwirwo iguru ria mwana ucio kuoneka ena kaundu ekite thiini wa family ngai agerete through Maina koguo ni ndirona ngai ni aguthio na mbere na kwambararia kunyamba aria kana kwambararia family ino yakwa ni tondu ni ndimwirigiri na njira nene na ni ojetereire ni tondu kiugo kia ngai kiaugire ini na ugacha nisha koguo ngai ni ari mihaka yake o ta uria nie ndi nyina aciro ndi mihaka yakwa ngakira ngai wa muoyo ni ndirenda kuona
nyobe kireka na yareka still ni ndirenda kuona maundu maingi muno to niguo ndahirwo process ya indo ithatu ngiheo uhoro wa thini rothingo na nyobe yaku ni yani indo iria ci thini wa nyobe iku ni ko ni rothingo ni thingo cia nyumba second ya muisho kuirigira nyobe no na ihiga nigetha kiria giku thini ri irathimo icio cia ngai thini ri ikihote ku kuikara isawa eh akere musiri ryo na kuujari kana to musiri mundu ina kuuja uhatiririkeire ari guhari akurutia to ndo ni andu ingi makiuga atiriri ati I wish I'm the next arais akone we next ge situation ta gike kumuhanikira ugenda kumwira ati ingimwira gutire undu ngai ndagaga gutara kimwe gwa kimwe tondu he maundu meri ngwenda kumwira ni ta ndimuhonoku ugo ndimuhonoku ngai ni ari contribution yake araika au contribute mahoya make kugo ndukone ihoya riaku tarikarite muno ati ni ukinyirikite tani ni tondu ona ndahinyiririka thaici twina inywe haha muhia wa maingi ni nyonete ciama cia ngai ni tondu ngai athiaga ikinya waikinya ikinya waikinya ngakiuga atiriri we mwirore yuranji ndorera tiga kuga ati ngai ni ikarire ni tondu na ide ndiona gata ikarire no ngai agatwira ni ndihio haga na ndiceragirwo amujukaga riria kwagireire tokwa ni muraika waku uri arogotire iho aria ku ri no kwari uraini ni kungengana rangengana nigetha akinye iho aria ku heithe witu tugikiriri tugikirikiriria ri ni nyende koro hiyo king ukiriria aria maikoretwo makimunyitirira na jirane ne gukumwina wa ngende cio ukinyeniria ni ningimucokeria ngatho inyuothe inyu mutunyitireire thini wa ngenda cia ukinyaniria ni tondu ni nyonete ciama cia magegania nene na ona ndirarigwo ni ndiraga gucitarikira wega ni tondu ni ndirarigwo kiambiriria na kirikiro ni ithe bitu ui ingiuga wothe unyitite itemi handu ini ha maina mutigakue ngoro ni tondu wa kunyitirira ni tondu muthenya ta ucio wekire giko kiu ni ukagia ihinda ria kuririkania ngai muthenya uria wanyitire itemi ria maina ta mwe we muhia wa maingi na we sister yani Mary ni uka ni ugaya ngai ririkana ihinda ria kinyirire ngika kaundu ni undu wa maina ukera mwathani ona ni haha ni ndienda undu ugie koguo ona inyu murita amemerekia a uhoro wa maina ningi mwe ona mwerwo mariku turikiriria ni tondu wa mwathani mutikaire ngoro ni tondu we weti ngada gwetire giti timaina waiguira ngumo yake ogiuka koguo ndukage ndukere nigetha uhingirie maina ciiraniro iria we na haria wirite ngai ati ndienda maina akinyanire haha haria we nwe nwe itua riaku ndienda maina akinyanire haria nginya ukinyanirie maina ha haria mbere hau arenda ri hau ngoro yaku ituite na ngai we mwene thini waku ri ningiuga ona we to muhia wa maingi ndirera ona inywe roreri korwo ina ihinda ria kwira ngai ni thengiu na ni wega ni tondu wa maina na ni ndi na maina ni ngimwira murathimo muno ni ithe witu na mwaramirio mihaka na muno muno kwinyihia mbere ya ngai ni tondu ni murionaga maciaro maihoya riaku na maciaro manyu yani maciaro maku magakoragwo memega thini wa ngai nguga ngai wa mwe amurathime muno na muthi na mbere na ndiramutigithiria muthi na mbere na kwirorera Kikuyu Traders News yes now get it are na ingi ni gucinyita mbere hena Central Media hena Central Media ni guo ndirerwo hena ni digital hena neri digital na nevi yo neri hena Jemai Ngai TV hena Jemai Ngai TV hena Castro Media na hena Castro Media ingimwira inyuothe tathina be na committee tondu nginya the final cia maina no mugaciona na ni mugoka gukungoiye na ningimwira atiriri muthenya uria mukaigwe ni kurahingurwo ri muka shoot kanini nyumba ya maina niroka kuhingo nigetha mumiti moke mone mawiko maithe witu niguo niguo ucio tukurikiriria hau twakira muno ni kwaniria nawe mama maina nawe mwiroreri nyumba ino yakirikia kurika tugakorwo tukimemerekia imwe kwemwe kuma guko kwa maina tukire na Kikuyu Trading News Castro Media Central Media Nelly Digital hamwe na Jemai Ngai TV thank you muno njitagwo muhia wa maingi na tumana Nelly Ndenjwa until the next time bye bye peace.